no njuge ndu umwe eh murimo uyo wa covid ri wikuo na murimo uyo ni uranyita ndu na tari uyo na ha cukuru uyo ndiri cukuru uyo ina ciana 1,500 na mwana riria aino kari especially guku town ri akona contact kuma maciari yake relatives ake dramwe contact ya ndu 10 ugo ciana ici kima thukuru hwaini ri nigukoro ihutanitie na ndu angita ndu 15 agiko omona nego tukakoro na contact na ndu 10 na handu mwana omwa ngirora thini wa thukuru uyu nikonani andu 15 ni marwara na kuria nja ugu ingenda kuria minister atiriri reke tuhorere reke tuthie kahora ya mwana age aguthoma mieri ingitatu ri gutiri handu eguthie ona riu hena mieri tatu tumatathomete ugu njuge atiriri reke ciana cikare muci kinya January kono ujigwe ciana cikare muci kinya January tiga gutengeri uhoro uyu ciana ici no citu ona ciahingura January ni tukuhota tuminyete uria murimu uyu urathie ni tukuhota guthoma uria tuguikara naguo na njuge tondu riu thirikari ni utete wira mwega muno tuge riu cases iria twinacio bado ithe wa case 200 per day uguo minister na andu aku ikara ithe kaundu gaka murathondeka reke tuhorere reke twambe tuhingure makanitha ni twahingura makanitha tuge only adults no andu agima mangiamba guthie kanitha tuhinge Sunday school na andu agima mathie kanitha maheo kipindi kiria mangiingira kanitha okorwo ni muthenya wa Sunday ni tuge kuma thaa ithatu kinya thaa mugwanja ni ruo ithaa ria kanitha grupu ingi yanyitionwo outside mathaa mau iyo grupu ti ya kanitha na ikandirwo nayo ni thirikari uria grupu irandirwo nacio uguo tuge atiriri kanitha ri ina bata muno na ni gutuonia haria turorete ingianitha ingihingurirwo ni tukuhota kinya kuhingura uhoro wa cukuru o kahora no tutingianja na cukuru tutigite kanitha na kanitha niyo ina andu agima uguo twahingura kanitha tuthie tuhingurite undu ungi tuthie tuhingurite andu nyu na economy ri ndiguthire cokete wega tugikinya na kuu tugikinya ni uhoro wa macukuru maundu maya mothe ni tumathomire na twamenya uria mathiaga mwana uyu mwakorwo e murwaru aingira thukuru ri athie tukane na ciana iria ingi ciana no iria imwe ni iriganagirwo ni athire ni oire karamu ni oire geometry ni oire anything tutia transmit and at the end of the day mukitukino kamuri koratiriri kuma mwana umwe umwe na covid and at the end of the day mukura in the class kwina ciana nyingi likewise ora murimu ringitambanagio noguo uthiaga